hoko munene ati Ngai tu ni akũrĩithĩtie na agakũgitĩra na agakũmenyerera ni ugite na weekend njega na ya thayo na ya kĩrathimo na ni Mwathani ekĩte oro uguo thĩinĩ wa ngoro yakwa akahe weekend njega na ya thayo na ya kĩrathimo kũrĩithia nĩ ngoro yakwa arĩithĩtie na akangitĩra na agatũkinyanĩria mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ na ngwĩra gũkinyanĩria mũthenya ũcio wĩtagwo ũmũthĩ ti kĩrĩa ũrarĩte na ti kĩrĩa ũranyuĩte no nĩ atĩ nĩ wĩra mũnene mũno mũrute nĩ guoko kwa Jehova Ngai nĩgetha we na niĩ tũkinyanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nakĩo gĩtũmi nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩaririo nĩ Daudi thĩinĩ wa Thaburi 150 atĩ kĩũmbe gĩothe kĩ mĩhũmũ mũndũ wa Ngai nĩ kĩgoce Jehova hakiri ũguo nĩ wega kuonagĩra Ngai handũ ngoro-inĩ yaku nĩ wega o rũcinĩ mũndũ wa Ngai o rũcinĩ kwambararagia na gũcokagia ngatho kũrĩ ithe witũ Ngai ũyũ mũnene Ngai ũyũ kĩhoti angĩthengia hinya wake gathaa kamwe ithuĩ tũrĩ andũ tũtingĩtinda na tũtingĩikara no nĩ atĩ nĩ tondũ wa tha nĩ tondũ wa ũhoti wake nĩ tondũ wa ũnene wake nĩ tondũ wa gũtũũra tene na tene gwa kiugo gĩake nĩ atũrĩithagia we Ngai agatũgitĩra na agatũmenyerera na ithuĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho mahinda-inĩ mothe na kũmũthathaiyagia kũmwambararagia kũmũnenehagia na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kĩmani ndĩrakwĩra harĩa hothe ũrerorera Njata TV na ũraiguĩra kiugo gĩkĩ twerekeire kwaranĩria kĩũmĩrĩria na gĩteithia ngoro citũ rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho tũmwĩre nĩ wega na nĩ agĩrĩire amu tuonaga thayũ oro thĩinĩ wa kiugo amu tumagaraga na thayũ oro thĩinĩ wa kiugo amu tũtindaga na thayũ ndungata cia Ngai oro thĩinĩ wa kiugo na nĩ atĩrĩrĩ tũcokaga kũhũndũka o nĩ tondũ twĩna kũhũndũka na thayũ no nĩ tondũ tu o wa kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai kĩhoti kũrĩ arĩa mamwĩhokete rekei twĩre twarĩrie Ngai ũyũ ũinamagĩrĩria gũtũ gwake agoka twĩ thĩinĩ kũndũ kũraihu mũno hihi na kũrĩa tũngĩcirĩria koragwo no nĩ inamagĩrĩria gũtũ gwake agoka agagũthikĩrĩria akoya mathaithana maku akoya kĩrĩa gĩothe ũramũhoya akambata agacoka agoka agagwĩkĩra o ũndũ ũrĩa ũrahoete hau nĩho tũmenyagĩra na ti itherũ Jehova Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatĩĩa gũtũũra tene na tene gwa kiugo gĩaku nĩ twakũnenehia Jehova nĩ tondũ wa ũhoti wa guoko gwaku ithe itũ nĩ tũrĩithĩtie na ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera twamũkĩra Jehova Ngai wakwa na thayũ ũcio ũtũnengereire kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani Jehova Ngai nĩ warĩtie thayũ thĩinĩ wa bũrũri gũkagĩa nĩ warĩtie ũhotani thĩinĩ wa bũrũri gũkagĩa nĩ ohingĩte ũruothe na gĩthagathago Jehova ikahingĩka na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Jehova Ngai itũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai gũkorwo ho gwaku Jehova Ngai nĩ gũtũmĩte tũkorwo na thayũ gũkorwo ho gwaku Jehova Ngai nĩ gũtũmĩte bũrũri witũ ũgĩe na thayũ gũkorwo ho gwaku Ngai wakongo na kũhĩtũkĩra mahoya tũrakũhoete na gũthaitha tũragũthaithĩte nĩ ũrekete Jehova Ngai witũ tũgĩe na wega na ũhotani na ũtoria ithe itũ amũkĩra ngumo yothe amũkĩra ũgooci wothe Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa gũcokia mahoya o ta ũrĩa tũrahoete Mwathani maru nĩ gũturio maraturĩtio mbere yaku tũnua nĩ kuoya tũrohetwo mbere yaku tũgĩgũthathaiya Jehova tũgĩkwĩraga thayũ na ũhotani na kĩrathimo Mwathani nĩ ũiguĩte mahoya maitũ Jehova Ngai mũtũũra muoyo na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Jehova Ngai twakwĩra nĩ wega Jehova twakwĩra nĩ wega kuma kĩhumo kĩa ngoro citũ Jehova twakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Mwathani nĩwe mwĩhoko wa arĩa makwendete Mwathani nĩwe mwĩhoko wa arĩa makwĩrĩgagĩrĩra Jehova na ti therũ nĩ ugĩte arĩa makwĩhokaga gũtirĩ hĩndĩ magaconoka ũgũtũũra ũrĩ Ngai wao nao megũtũũra marĩ aku Mwathani nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ nĩ twakũnenehia nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ nĩ twakũgoca nĩ ũtuĩkĩte Ngai wa bũrũri witũ rĩtwa rĩaku rĩrotĩo amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai gũtũũra tene na tene nĩwe Mwathani gũtũũra tene na tene nĩwe Jehova Ngai mũtũũra muoyo ĩndĩ kĩrathimo Ngai wakongo na mũthamaki na ũhotani na ũthayũ na ũtoria reke itĩkĩrĩria gũtuĩka citũ mũthamaki mwega awa mwega na mũiguaga twoya hinya Ngai wakongo na umĩte guoko-inĩ gwaku Jehova tambũrũkie guoko gwaku nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũhinga ũru wothe nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũrũgamia ũru wothe nĩgetha ũkĩrĩrĩrie kũrũgamia ithagathago ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ watũria ũndũ wothe tũgakĩrĩria kũhingithia gũkũ thĩ nĩ ũkahinga watũria ũndũ wothe tũkũhoya
kũhorithia gũkũ thĩ nĩ ũkohora. Mwathani tũramũrũmĩrĩria gũkwĩra nĩ wega, tũkarũmĩrĩria gũkwĩra tũhingĩre ũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Kĩrĩria gũtoria iragathago ciothe Mwathani, kĩrĩria gũtoria maũndũ marĩa mũthamaki mahandagwo nĩ thũ itũ mũcukani, nĩgetha kwage thayũ na kwage wega waku. Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo, we ũtũũraga ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we ũtanyihanyihagĩrwo nĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Ambararia ro guoko gwaku mũthamaki kũu wambararĩtie, nĩgetha gũthiĩ na mbere kũhinga ũru, nĩgetha gũthiĩ na mbere kũrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Bũrũri wothe nĩ ũcokerere thayũ Mwathani, o ta ũrĩa Jehova ũhoetwo mũthamaki wa thayũ. Tuonganĩrĩra Ngai wakwa ngono gũgũthaitha na gũkũgweta, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũrekereria thayũ thĩinĩ wa bũrũri, thiĩ na mbere kũrekereria wega waku Mwathani, thiĩ na mbere kũrekereria ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo wa Nazarethi. Jehova Ngai tondũ nĩ ũtũmĩte tũgĩe bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, twahoera kaunti ciothe 47 Mwathani, tũiga roho wothe ũtaumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twawagithia hinya, nĩ twawagithia ũhoti, gũtirĩ mũbango no mũbangĩtwo nĩ mũcukani ũkwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Yuke Jehova Ngai mwene hinya wothe, yuke Jehova Ngai mwene ũhotani wothe, nĩgetha ũkĩrĩrie kũhinga na kũrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa studio na Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekereria wega waku Mwathani, rekereria roho waku Jehova Ngai mũtũũra muoyo, rekereria ũthamaki ũrĩa ũrĩ waku na riri waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Na tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa rũcinĩ, ĩndĩ tabarĩra ciothe igũcoka kũrũmĩrĩra Jehova Ngai na mĩario yothe ngĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa studio na Mwathani, na arĩa othe tũrutithanagia wĩra hamwe nao Jehova, aya andũ atarĩa marokire tene Mwathani, nĩgetha maũndũ mothe magacĩre na magĩrĩre. Jehova gĩa hamwe na ithuĩ, na arĩa othe tũkoragwo hamwe na director witũ Mwathani, twahoya wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ wega nĩ amokagĩra tene makahingũrĩra TV cio thĩinĩ wa Njata TV Mwathani. Baba nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, Baba nĩ tondũ wa roho waku Ngai ũromarathima Jehova Ngai, kĩrĩa kĩngĩ maguna rekagĩrĩria kuma harĩ we Jehova, kĩrĩa kĩngĩ thondeka mĩtũrĩre yao we nakĩo Jehova, reke kiugo gĩaku gĩkinyage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩire Mwathani, naguo roho wothe ũhandaga gĩthagathago Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhingĩra na gũtũrũgamĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Tũkĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tweiga o moko-inĩ maku Jehova, nĩ twerekereria roho-inĩ waku Mwathani, nĩ twaria thakame yaku Jesũ, na nĩgetha maũndũ mothe magacĩre na magĩrĩre, nacio ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arokĩrĩria gũgwĩka wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndakũririkania rĩngĩ ũkũ ti kũngĩ nĩ Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ, tabarĩra nĩ kiugo kĩa rũcinĩ. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani, na ngiuga atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Kiugo kĩa ũmũthĩ, na nĩtũrenda twanjĩrĩrie kiugo ũndũ ũngĩ mwerũ, kana tũgĩe na horo ũngĩ program ĩngĩ njerũ tũgĩthiĩ na mbere nayo ĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 37 kana kĩambĩrĩria 37. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria 37, na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ kahora tũkĩrutaga, tũgĩtaũkagwo nĩ roho wa Ngai, tũkĩmenyaga nĩ atĩa Ngai witũ arenda tũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthiĩ kahora kahora, roho wa Ngai nake agĩe thĩinĩ witũ atũrute. Na nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ na mathĩna makoraga mũndũ, na mathĩna macio matiũkaga nĩgetha matuĩke ma gũtũũra. No mathĩna macio ndungata ya Ngai nĩ mokaga nĩgetha magũkinyie thĩinĩ wa ũrĩa Ngai akũbangĩire, kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa Ngai agũthondekagĩra. Mathĩna macio nĩ mokaga nĩgetha magũkinyie harĩa Ngai endaga ũkinye, na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai endaga gũkũgeria nĩgetha ũkinyanĩre ta ũrĩa Ngai endaga. Ũguo maũndũ maingĩ matũkoraga, no nĩ harĩ kiugo kĩmwe ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ mwamũre nĩ ahĩtũkagĩra mathĩna-inĩ maingĩ mũno, mũndũ mwamũre nĩ ahĩtũkagĩra mbara-inĩ nyingĩ mũno, no
atiriri bara iciothe itukaga nigetha cimunine no ciukaga kirikiriro giake nigetha akarikiriria na uhotani ciukaga kirikiriro giake akarikiriria na utoria ciukaga ingi nigetha imuthondeke toria ithe witu endaga kana toria Ngai endaga uguo ni kuri njira nyingi cigiragwo ni andu na makiria aria mamurwo tondu ni kuri andu mamurirwo mundu ni kuri andu mamurirwo ari na ithe witu mari othe-ini wa nda cia manyina mao na ni Jehova Ngai ariria kiuga atiriri we Ibrahimu ndakumenyete ono utanaciarwo uguo maundu maria Ibrahimu guciarwo kwa Ibrahimu kana guciarwo kwa Jeremia nake ni arirwo Jeremia ndakumenyete urio nda ya nyukwa andu aya mamuragwo ni Ngai ona matari marakinya thino na magururi ni mageragio njira ndito ni mageragio mathina-ini maingi no hari undu umwe ndungata ya Ngai andu a matiukaga nigetha mathina maya mamanine mathina maya matiukaga nigetha mamenine kana mameherie muturire-ini no mokaga tondu kau niko gacira karia Ngai ageragia aria mari yake na niko gacira karia Ngai ageragia aria mamurikite na mwamurire ta ucio ritwa ria Ngai rirogocwo na koguo ni wega kwiraga Ngai ni wega tondu hari mundu wa Ngai maundu maria mothe makoraga mundu wa Ngai rucini rwa umuthi ndukite nguririkanie we wihokete Ngai maundu maria mothe mokaga matiukaga nigetha makunine no ni mokaga mangi nigetha magutwarere bwe wengi na undu mwega ni gutaukwo njira cia Ngai tondu hindi ria mundu aracigera ndakoragwo agitaukwo hindi yo mundu onaga thina hindi yo mundu onaga kunyaririka hindi yo mundu onaga guthinika no maitho-ini ma Ngai yonekaga ati uri o njira-ini nigetha ugakinya uria Ngai endaga ritwa ria Ngai rirogocwo no munyakoria koragwo ho na kirathimo kiria gikoragwo ne ungirikia gwitaukwo ungirikia kwimenya ati uniguo Ngai endaga nani ni ati ndungiteta na ndungirwo ni hinya na ndungirwo ni thayu ni kuri andu ingi mwena wa muro wa muthemba thiini wa ngoro ciao no tondu angi matiri metaukwo angi matiri memenya maturaga na mathina matiganite maturaga mabangaga maundu ringi matiakinyanira tondu ringi mundu ena wa muro wa muthemba na ndari ataukwo wa muro ucio nigetha hota guikara thiini wa njira ya wa muro ucio agomane na kirathimo gikene tondu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri angi makinyaga handu makamurwo mundu ari oro mugima na ni tuguthie na mbere na tafarire eno ni guthie na mbere gutuguna ni guthie na mbere kuhitukira maandiko ma Ngai gutumenyithia tondu ta mundu ta Paulo amurirwo ari o mugima na kiria athia kuria Dameski ugo itira cia Ngai iria ageraga to muhaka agere ewengi agere irio ciongi no ni wega gwita ukwo niri Jehova Ngai ageragia njire iriku Ngai endaga atia nani endaga ngarikiriria atia ritwa ria Ngai rirogocwo no kuhaririria ngoro yaku mundu wa Ngai nigetha tukiingira thiini wa tabarire no kana thiini wa kiugo giki tuthie tugitaukagwo ati maundu maria makoraga mundu hindire aikarite hari Ngai matiuka nigetha mamunine mangi ni moka nigetha ukinya haria Ngai endaga turathoma na tukuona kiugo thiini wa ibuku ria kiambiriria na niwega twanjiriria undu tukauthie kahora ugatuhigia ugaturuta undu tukarikiriria twina undu andu a Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo tondu Ngai witu ni atuhete kahinda kega na kagiriru ihinda-ini riri ni kiambiriria 37 na ni tukwanjiriria uthoma o twerekeire guthie uhoro wa buriki nake Jakubu agigitura bururi ucio wa ithe nake Jakubu agitura bururi ucio ithe aturite mugeni na niguo bururi wa Kanani naguo uhoro wa njiarwa cia Jakubu niguo uyu Jusufu wa miaka 17 ari ni arithagia mburi cia ithe mena ariu a ithe na ari mwanake munini wa thiritu ya ariu a Biliha na ariu a Zilipa atumia a ithe nake Jusufu agikihe ithe wao uhoro wa uria acio angi macukitwo ritwa ria Ngai rirogocwo turaheo uhoro wa nyumba ya Jakubu na uhoro wa nyumba ya Jakubu thiini wa nyumba ya Jakubu he mwana umwe twanjia kugweterwo na ritwa na mwana uturagweterwo na ritwa ni Jusufu na Jusufu turagweterwo ni tondu ni ari na undu wa mwanya
aciangi metwo ariũ a ithe na ariũ a nyina no matinatindanagĩrwo nao nĩ tondũ haha kana mwene ni Ngai arenda. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho wa Ngai kuma maciarwo no matire metaũkwo na matire memenya Ngai akoragwo akĩenda atĩa nao. Ũguo Jusufu onake ndemenyete na ndetaũkĩtwo no nĩ kũrĩ maũndũ akoraga marĩ thĩinĩ wa ngoro yake, nĩ kũrĩ maũndũ akoraga magĩtwarana meciria-inĩ make, magĩtwarana mũtũrĩre-inĩ wake, na koguo ona maũndũ nĩekaga maũndũ matiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũraini wa gatatũ koiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, Isiraeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte mũkũrũ na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mũthemba mĩingĩ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Isiraeli nĩ Jakubu, na Jakubu nĩwe ithe wa Jusufu, na Jakubu ena ciana nyingĩ, no nĩ kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwendete Jusufu, na arĩkia kwenda Jusufu akĩmũtumithĩria kanjũ warĩ wa marangi maingĩ. Ngũrani haha na hitho andũ a Ngai, amũtumithĩria kanjũ wa marangi maingĩ na tiwe ona ũrĩa mũkũrũ, no nĩ atĩrĩrĩ we akĩmwenda. Haleluya, we akĩmwenda nena mũrũ wa nyina. No kiugo gĩataũra atĩrĩrĩ Isiraeli nĩ kwenda endete Jusufu gũkĩra arĩa angĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai angĩkwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ngai angĩkwenda ciana ciothe ciarĩ cia Jakubu, ciana ciothe no cia Jakubu, no thĩinĩ wa ciana cia Jakubu akĩenda ũcio Jusufu na akĩmũtumithĩria kanjũ yarĩ ya nguo cia mũthemba. Hitho ĩngĩ ya Roho Mũtheru nĩ tondũ thĩinĩ wa Jusufu kwarĩ na igongona rĩa mwanya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tereke tũthiĩ thĩinĩ wa breki tũgĩcokereria rĩ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩronwo nĩ ithe Jakubu na ndaramenya atĩ kĩu arona nakĩo nĩ kĩronwo nĩ Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu. Ndũgacenjie mũtambo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.